Igongona rĩrĩa riuma na kĩeha na maithori maingĩ thabarĩ-inĩ ya mũthia ya kũhurũkia tiga-irĩ Mariam Kigenda na mwarĩ Amanda Mutheu arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ferry mwena wa Likoni ciumia ithatũ hĩtũku. John Wambua ũrĩa ũtanahota gwĩtiria maithori augire nĩorwo nĩ mũtumia arendete hamwe na mwana ũrarĩ mwĩkeneri ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũratawe Jaren Ndero thutha wake kũremwo kũmĩthoma. While we are proud to have sons, daughters are a special kind of joy. Amanda brought such joy into our life. Amanda grew into a charming little girl who was outgoing and affectionate. Na watongoria arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ĩno Kibutha Kibwana nĩ moririe ũthuthuria mbara nginya gũtabanio rũhonge-inĩ rwa Kenya Ferry nĩguo gũkũrana arĩa magire wĩigĩrĩrĩki. Hatuwezi kamwe kuvumilia tukio lingine kama hili katika sehemu tunapovuka kutoka kisiwa cha Mombasa kuelekea South Coast. Lazima serikali iwe na uchunguzi wa kamili kuza watu ambao walifanya Kenya Ferry Services, lakini mimi kama Senator Makueni na wakili haitoshi. Mĩhang'o ya kũruta ĩrĩa iria-inĩ rĩa Kĩhĩndĩ nĩ yagucĩrĩirie bũrũri na njĩra nene kuona maikarire maĩ-inĩ ihinda rĩa thikũ 13 na ciũria nyingĩ cikĩyumĩria ciĩgiĩ ũhoti ũrĩa rũhonge rwa KFS gũtangĩkĩra mĩtino rĩrĩa yaumĩra iria-inĩ. Thikũ igĩrĩ hetũku President Uhuru Kenyatta nĩerĩgĩte gũbuta wĩra bodi ya KFS nĩ kĩrĩa gĩecirĩirio nĩ kũgondera wĩra-inĩ wao na mũthenya wa rũciũ President Uhuru nĩatanyĩtwo kũheana ndũmĩrĩri ĩkuruhainio na mũtino ũyũ mwena wa Mombasa. Maya magĩthiaga na mbere igongona rĩa mathiko momwe wa maabitha a borithi 10 arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa ngari ya gũkinya ndibũki ĩrĩa kwerĩkanaga yategetwo nĩ itoi cia Al-Shabab mwena wa Garissa nĩrĩambire kũrũgama kwa ihinda kumana na gũthũka gwa barabara ya Kĩangai gũthiĩ Kamachi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa igongona rĩrĩ rĩgũtabanagio. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩmamenereirie atongoria a gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩmamatiganĩirie kwa ihinda iraya na kũmoria gũthondeka barabara ĩno arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũririkana abitha ũyũ ũrĩa ũrakuire agĩtungatĩra bũrũri. Magokire aba kuma thaa 4 na makoretwo makĩũra ũhoro wa barabara ĩno kahinda kanene. Thirikari ĩkorwo ĩgĩtwĩra nĩ ĩgũtũthondekera maramu na nĩ tũramenya wega barabara ĩĩ nĩcio mebokete 2022 meke nacio siasa. Nĩ ũrona ũrĩa biara ngari nyingĩ ta rĩu ĩno ĩkwamire ũtukũ ĩno nayo nĩ rori ĩrĩa ĩkũretete mwĩrĩ na nĩwona rĩu ona nĩ ĩrĩgie gwĩka atĩa. Gũkĩrĩ ũguo igongona rĩa mathiko nĩ rĩcokire gũthiĩ na mbere thutha wa aikari a gũtindĩka ngari ĩrĩa ĩgũkuĩte mĩrĩ nao macoka gũthiĩ magũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.